Hello guys, thengio muno mwithikiriria wa KTG Official. Ngatho cia mwanya ni tondu uri koretwo kinyitirira ukerora video ciakwa, uga subscribe, ugacoka ka like, na uga share, na uga comment. Eye kurathime muno ni tondu wa support iyo mukoretwo mukihe. Na ni wega muno tondu wa encouragement ira mukoretwo mukihe, ona aria ngoretwo ngihost haha ni mukoretwo mukimahe encouragement na makaigua ona oni kuri handu mokire handu mekunyitwo ugeni. Ngai amurathime na amwike wega. Na oho ngakuririkania uhoro wa dina itu ya mweri 16 na turaugire ti dina rita riri ni tondu nitugwika undu uyu na undu ungi wa mwanya. Turaugire igakorwo lunch tuthie tukone atumia adigwa akuru na tuthie tumacerere turuge hamwe nao, turianire hamwe nao, tuhoe hamwe nao na tucoke tumahe mwihoko na muthenya ucio ni ndetikia ati Ngai ni agatuika wega. Muririkane we still have a dress code ni purple and white. Muthenya ucio tukathi mwena wa Kenyatta Road. Ngai witu amwike wega na marihi no ciringi 1,000 tu kungikorwo ni kwenda gu support mutumia ucio akenda kuheo kindu gia kuria, tumagurire mutu, tumagurire kindu mangihota kuria muthenya ucio, tumagurire tumaguta, tumagurire kamucere ati twauma no mahote kuria wiki imwe kana wiki igiri na Ngai agituike wa gukigocwo ni tondu wa ndeto iyo. Mweri 16 mweri uyu turorete tutigitie o wiki nini. Namba yakwa ya thimu ndiriracenjia no iria tuhuthiraga kana pay bill till number ni tukumikira hau thi na twame pin no anjirie gutuma mbeca ciaku nigetha tuhote gukorwo tukihariria. Mweri 16 twikuria Kenyatta Road tugathi kuona atumia akuru adigwa nigetha tumahe kindu mangiria na turuge hamwe nao, tukene hamwe nao, na ndiamenya ati ni tugakorwo twi very fulfilled thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na wakenyo noguo ni ndoka hindi ingi na muthenya wa umuthi ndoka na mugeni ukoretwo ari uteithio muno thiini wa society. Akoretwo agiteithia girl child, agakorwo akimenya ati mwana uyu ni kuri ihinda riake rikinyagirira na agakorwo akibatara uteithio, na ni akoretwo akimanyitirira nigetha matikage gukorwo me cukuru, aka make sure thiini wa ihinda riria ciana cia airetu cikoragwo ati no citire thukuru, akamanyitirira na aka make sure ati ciana ici ni ici gukorwo ci thukuru, na undu wa kumatwarira pads kana sanitary towels akamatwarira na nigetha magakorwo me comfortable. Na ni akoretwo agicenjia muturire muno wa airetu especially in the slum areas, na akamonia ati ti theru ni kuri undu ungikika kana ni kuri na andu meho mangimunyitirira na inyue muigue mwe part of the society. Na kwa muthenya wa umuthi ni ndoka nigetha atwire we no kuria umite uriekaga undu waumire ku kana no undu wa kwigirira kana no undu ecirire muthenya umwe nigetha thutha ucio tugicoke tuthie na mbere. Ngukuthaitha witikire guikara o hau nginya rira turirikia video ino, na we ta subscribe ta witikire gu subscribe YouTube channel yakwa KTG Official na nigetha tuhote gutwarana. Nyambu, yes, mambo poa sana. Kwa atia? Kwa rafiki? Ni mwega. Ni mwega. Karibu sana guku kwa KTG Official. Asante. Nduri woka, but I know you are a big support na nikoretwo wi fan wakwa gwa kahinda kanene muno na ngagucokeria ngatho. Thank you. Na thank you ni tondu wa wira uria uraruta, wira munene muno wa ku make sure kairetu nige thukuru ona mieri iria mwana kana thiku iria thiini wa mweri mwana tagio ni aiguaga guoya kana ihinda riria rikoragirira atumia tondu na ithu no ho twakigerire kana no ho tugikoragwo uka make sure ati mwana ucio ndekugaga githomo na mwana ucio ndeguthi agiconokaga na mwana ucio ndeguikara mucii. Ngai akurathime ni tondu wa wira ucio uraruta na gutware kunene. This is a very good idea. Na riu ni ngodogeithie mwiroreri witu wa KTG Official ucoke umwire atiriri undu waumire ku kana hi ni padi wagite wi munini kana hi tondu kindu giciaragwo na kingi ngoko hi ni kaundu wahitukiire na ngoti kuhitukira hi ni mwito wa Ngai agagikuiguithia kana gakirorera maundu ria mahana na muturire uri koragwo hana na nigetha andu aya makumenye na mamenye wiyo. Yes, Githeka muno mwiroreri wa KTG Official uko ndire mugeni de channel ni ya my sister koguo ndi mucii na ni ndakena muno ni gukorwo
ngioka ku interact na we fan wake na we we hau guo ta uria kwira uta subscribe ite please ogedi go subscribe ogedi go share na wiroragire maita maingi iyo niyo support ya bata muno ngimunengera na Ngai ni ari kurathimaga ningi tuthina mbere kunyitira kioneki giake kiu gia tumia ndigwa ekorwe no ndu tugathie ona ni ngakorwo ku hindi iyo tuthi kuria Kenyatta Road koguo tugeri kunyitira mundu na uria ungi na ni njui Ngai ni ari turathimaga ni njitagwo Florence Nyambura riu ni ritwa ria gibande no ritwa ria online kana internet majetaga Nyambu Flow gwitu ni Nakuru County kundu gwitagwo Njoro ndire Bone Town nyumite mashamba gwitu gwitagwo Fiafe na gwitagwo Fiafe tondu njiguaga athungu nio mahearie migundi iyo makihea cucu itu na ndia mamaheire ri kuu gwitagwo Be Happy athungu metire migundi iyo Be Happy no ni tondu magego atire Fiafe Fiafe migundi ya Nyakinyua kuu ni kuo nyumite thodi kuu ni kuo ndereirwo guciarirwo njiarirwo Njoro kundu gwitagwo Njewatho kuu no itura tu so ngakurira kuu ngathomerwo kuu ona Nakuru County na nginya ihinda rigikinya ria Ngai kundehe Nairobi na otore wanjuria niki giatumire heanage pads na kiria gatumire heanage pads ni tondu o mundu ni ari background yake na ndakura ku niku ndaciarirwo ku gwitagwo Njoro na ngigukura ndakuire in a very humble background na niwe ni ndikana ni njui ni ndikana ni ndikairetu na hindi ria ndakinyire ni ihinda ria gukorwo ndina ndari ndari gukuguo Nairobi niguo ndagirire nda na ndakwa ya mweri umwe ri ona ndianinite mweri umwe niguo ndamenyire tondu ndathi thibitari ndigure ndi murwaru ngithii thibitari ndokite gwa tata witu o turia tene twahinga warikia cukuru ugatengera gwa tata wanyu niguo twaroka koguo ndira ndaiguire uru mwiri ri ngithii ngithimo pregnancy ngekwo pregnancy test ndekirwo ihenya ngenete tondu ndieciragia undu tocio no to my surprise ngikorwo ndina nda na ngikira mwiritu wa gwitu ngimwira atiriri ndathie ndero ndina ndai ndi uria ngwika mwiritu ucio ri aikara akayore gacai getagwo Matopeni kuu ni kuona ndathiite niguo thi gwithimu akinjira ndukamake ukatuikarage nawe ngimena ndirikaga ati akinjira oka ni ndirikaraga gwako mwiritu ucio ndi mwendete muno ona muthi etagwo Njoki na ikaraga nyumba ri ha 300 kanyumba kari ka ndoro na kanyumba kau kari kanini athiaga etha ibarua agacoka hwaini na muthenya agithini andigagire gibao urere-ini no ni ndia ndari murito ri ni ndiokiraga ni ndatiraga toro ndiwe niki na ndiari na stress kana tuka ni depression kana ki tondu ndiri ndemenya no ndaturaga toro no ni ndari na kindu gitagwo mwihoko thiini wakwa so athiaga rucini wira agoka hwaini akagura ndirio toro taringi kibao kiria ni ndikihutherire taringi ndikihutherite okire ugu kuu kwari thina muingi muno gacai kau kangurwe tondu kwendagio canga ni gacai itamenya gathima kari hau mai mau magakunaimo nginya twanyuaga na nginya gutiari kioro ni ngikiambi gwikara muturire wa gwikara kuguo kwa Njoki tugeikara nake September, October, November, December akiendiga agithii gicagi na ni mwiritu wa bata muno tondu ona athi gicagi ndaugire ndiga gwake na ndigire gwake na ndiga gwake itari ki kana ki ni go survive na hindi ria kwa kinyire ria ndirio murito ri ngithi kliniki ndaigua mundu ni athia kliniki koguo ngithi kliniki na hindi ndathire kliniki ngiandikirwo indo ndandikirwo no ndathacio gacindano hana ndiarihirio ni ndorora indo icio ri ciokaga nga 800 guthimirwo ni ngitaruraga kiratathi kiu ngirigwo kuruta kombia na ngicoka ni kuguo ndo wa mbere mwana wakwa ndiathire kliniki ndi murito ona emwe ngigethi mucii hindi ndagithire kwa Njoki ngigicoka ngikara ngiambiriria maisha mangi magwikara wina nda na nduri na wira na nduri na mbia ni ikiti mwana wakwa ihinda riu riothe ndari na nda ndiari na nguo na emwe na ndiari na ki na niona ndiari ya balance diet gutire kindu ndaikaraga uguo njeteire uria gugathie no ndera Ngai atiriri no nyende undathime tu na mwana uyu agakorwo kirathimo thiini wa muturire wakwa so kwa bahati njega Ngai akindathima na muthenya uria ndaheirwo mwana ri twina Njoki nyumba ndaigure tari kaundu ndaigua tari ruo ngira Njoki ndiunete ndaigua tari masupuru Njoki akinjira atiriri we reke njite atumia athire gwita atumia haha neighbor maranyua canga
magĩũka mwana umire na ago hatĩri-inĩ niĩ ndaiguire nginya ruo rwa mwana ndingĩkwĩra ndaiguire ruo rwa mwana magĩũka makĩmũtinia mamũtinia tinia-rĩ thĩna warĩ haha niĩ ngĩambia kũbreed nyũmba ngĩbreed tũkĩrigwo nĩkĩ amenya nĩ manyuĩte cang'aa makĩmũtinia atumia acio makĩũrania atĩrĩrĩ kĩoya breed rĩo placenta nĩ yumire kana njogu no njogu nĩ ndũĩ kumbe nda nĩ regeire niĩ ngĩbreed akwĩkĩra ĩkĩihũre mwana tũrorio nguo ciha tũrute kũ nguo cia mwana tũramuha mashati maurara na mashiti maorere gũtirĩ kĩndũ mwana angĩkĩrwo gũtirĩ kĩ njoke ĩkĩrwo atĩrĩ ũyũ no nginya tũrwo thibitarĩ tondũ rĩu placenta nĩ regire kuma manjika ingĩ iciko na indo ciramenyeka nĩguo moneka nĩ kumana nĩ arĩu Ngai hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mbia cia motorbike gũtirĩ taxi manjũire obibi ndege nĩ ũtukũ makĩambi kũndwara thibitarĩ Kayole One Hospital andũ ararĩ twĩ njĩra-inĩ rĩ kĩndũ gĩkagwa pap makauga atĩrĩrĩ ĩyo yagwa kũrora thakame yambiri gũclot thĩinĩ wa nda ĩrauma ĩ manyamũ ngĩtwarwo nginya thibitarĩ hau Kayole One hĩndĩ ya marũire thibitarĩ rĩ ndokinya ũguo ndagĩtarĩ akĩũria atĩrĩrĩ wapi kandi ya kiriniki niĩ ndĩrathiĩ kiriniki ngĩndathiĩ agĩkiuga agĩkĩnduta agĩthondeka akiuga ndigwo ĩ rũciũ ngoka kũrutwo na kandi ya kiriniki no Ngai nĩ mwega tondũ ndagĩtarĩ rokire rũcinĩ wa ndanjũririe ũndũ no rũtha ndaheirwo na ngĩheo notification ngĩkĩinũka ndainũka ngĩra Ngai Mwathani mami tondũ ndũĩ kana ndĩna nda ona ndũĩ kana nĩ njiarire rĩu ngira brother yakwa rĩu nĩ amenyire ngĩmwĩra ĩra mami rĩu ndĩna mwana acio tumokaga kũguo rĩ kwa Njoki-rĩ tondũ Njoki ona tũgĩthiĩ thibitarĩ oririo kana na mbia akiuga na ciringi 30 citingĩigania kĩndũ okire nacio gĩbaũ rũcinĩ akĩrĩha cotton tũkiuma tũkĩinũka airĩtu marĩ hau arata akwa rĩ nĩo maheanire njute rĩu ndarehagĩrwo ranji nĩ ũmwe breakfast nĩ ũmwe ranji ũrĩa ũngĩ supper nĩ tondũ tu ũkorwo na ngoro njega na ndaragia na andũ nginya ũguo mũirĩtu ũmwe rĩ kumbe mamu kũrĩa kĩbĩra nĩ arĩ nduka ya nguo cia ciana aithia akĩmwĩra amwĩra rĩ na hĩndĩ twathianĩti nake kwao ndĩrĩ ona nda na ngamateithia wĩra mũthenya ũngĩ mokire na maratathi maya ma yerũ thutha wa thikũ igĩrĩ magĩũka maihũrĩtie nguo ciothe cia ciana makĩndehera nguo cia mwana kũu mwana wakwa akĩgĩa nguo agĩa nguo rĩ rĩu ngĩambĩrĩria maica maku gacagi mwana wakwa akinyita wiki 3 rĩ nĩguo ndainũkire gĩcagi gwitũ rĩu mũciĩ na ndainũka rĩ ndetigĩragĩra mũno kũinũka tondũ ndarĩ mũhonoku na no nĩ mũirĩtu gwitũ nĩ ũrĩa mũndũ akwĩrwo ngĩkĩinũka na ndainũka mami nĩ akenire mũno na akĩnyita wega tondũ ndarĩ mũirĩtu ũngĩ no niĩ na rĩu ndarehe kairĩtu na ngĩkĩambĩrĩria ũtũũro warĩ mũritũ mũno gwitũ gĩcagi tondũ baba witũ ndarĩ wĩra na mami witũ na ngĩikara kũu mwana wa mĩeri ĩrĩ ũguo rĩ ĩtatũ ĩgĩthiĩ ngĩhonoka nĩndĩ ndahonokire ngĩra Ngai mwana ũyũ nĩwe ndarehera angĩgathinjaga hĩndĩ ĩyo kĩtirĩ kĩgĩkwĩre ngoma okaga arehaga gĩthigithanio kĩũru piũ ta gĩake ta kĩa ngoma nguo iria ndahetwo rĩ ndathi mũciĩ cikĩrĩo nĩ ng'ombe kau nyanĩkĩte Ngai cigĩtanukwo angĩkĩrwo rĩu rĩ niĩ ndirĩ na nguo mwana ndarĩ no rĩu no ndĩreyũmĩrĩria ngĩra Ngai Mwathani tondũ we nĩ ũrathimanaga ũndathime ũnjenjerie rĩtwa na ũhe wĩra wa mbere Ngai akĩnjenjeria rĩtwa akĩhe warimũ wa gũthomithia teenagers thĩinĩ wa kanitha ũyũ ngĩambia gwĩtwo mwarimũ nginya ũmũthĩ ũthomithagia teenager kanitha ĩrĩa thomithagia Ngai akĩnjenjeria rĩtwa na gũkũ nja ngĩona wĩra wa gũthomithia karĩ natharĩ ngĩambia gũthomithia niĩ kĩtirĩ ndĩo ndĩarĩhwo ngiri ĩyo nĩyo maũndũ mothe na nĩyo nginya mwana so ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno ndarĩhagwo mũthĩ rũciũ ngathi ngarĩha thirĩ wothe ngambia 0 ndiegũragĩra nguo mwana wakwa ndaumire ohetwo pampa mũthenya ona ũmwe oho manyamũ mataramenyeka no nĩ ngũgoca Ngai tondũ ũmũthĩ mwana wakwa nĩ mũrathime ngĩikara nĩ ngĩra Ngai Mwathani he wĩra wĩna mbia ngĩona wĩra wa 3,000 kũu ngiri icio 3 rĩ gwitũ nĩ kũrĩ na sacco nĩ ndasavagi ngĩtwara college so ngĩthoma na ngĩikara mũciĩ ngĩambi gwĩkaga tuition rĩu mwana araneneha mũthenya ũmwe rĩ mũirĩtu ũngĩ agĩũka gwitũ nĩ neighbor yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ no one mũirĩtu ũngĩruta wĩra Made Nairobi ngĩmwĩra arĩhagwo atĩa akĩnjĩra 3,000 ngĩona 3,000 rĩ anga nĩ kũnene nĩ nyingĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ akĩnjũĩ mũthomu ndũngĩthiĩ ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ tondũ ndendaga ũndũ ũngĩnyumia mũciĩ na Ngai nĩ mwega na nĩ waciema tondũ niĩ ndokire Nairobi na ngĩũka Ngong
Mundu ndambirira nyumba kundu kwa ina mateso maingi muno ni ndariraga o muthenya ni kurumwo na nginya muthenya mwe ndahurirwo ni muthuri ucio na ndeko uri muthenya mwe ndaririria ngira Ngai atiriri kai tondu rimwe ngithio uguo na thari guthomithia ri nderoire maguru ndona ri maruma thakame miatuka tari ni iratu cia tumetwo sandaki ngira Ngai mwathani gutura na thina ona igwo gutungatire Ngai akinjira ni ngakuhurukia muthenya omwe ndikariganirwo na nginya hari anjirire nthiaga ho na ngaririkana so ndoka guku ngira Ngai guku niko kuhurukia Ngai akinjira guku wikirani-ini kingi ungikahituka ni ngagutwara kuria kirathimo-ini giaku so thutha meri 5 ri niguo Ngai andeithirie na airetu a saruni ni mendete muno kwaria ko gubara ni hari na saruni makinjita no muritu ni anjirite ko gutikaragwo akindwara airetu cio makinjuria atiriri ai uikaraga guku atia na gutiri mundu ni na mweri ngimena ni kumiriri thina gukorwo na thina no ni ndatigire mwana wakwa na gwitu gwi thina so tondu gwitu kwa na thina muingi muno kiti kouraga tukaurirwo na mwana wakwa riri nginya tugekira kirayo riri-ini Ngai nona nyumba tondu gutira mbio cia mabati mero so makinjia ni thomete ngimehe maratathi ni muthenya uria kigeranio giakwa giathirire nyumba iyo tondu niguo muthenya uria ndaugire ndirenda wira ngipaki indo ciehia na magerio nguo stagiganie bagi ya green njogu pio niguo ndahurirwo thimu ngiro ndona wira wow na ngina umuthi unduire wira-ini ucio imagine ngina umuthi unduire wow na ni tondu wa ihinda ria riothe ndaikarire gicagi ni njigurirwo kinjuri ni kigitumaga ngene padi miaka yothe ndiumire huthirite padi muthenya ono mbitangia kia affordire ku ndakoragwo na infection muno ngakorwo na mathina maingi thoni ni ndirathie guthomithi na thari ndirahuthira matangari mataramenyeka arimu mokira no nginya njukire ndi wa mwisho niguo ndureka ni thukiri nguo so nderire Ngai ungikandathima ri ni ngakorwo kirathimo thiini wa miturire wa andu aingi aria matangihuthira kipadi na ndira Ngai andathimire ri ngiona ni wega na ni nyambi kurathimaga airetu aria matangi afford kuguraga padi nikio ndathi wow so wekirio guo out of experience kana maundu maria wacemanitie namo na ugituika ukana ugitua itua ria gutuika kirathimo hari mundu ungi riu muthenya wa umuthi to niguo nangite ni ndonire nginya mugi celebrate is it 1 year riu ni miaka iri already na ngiona uria murathie kuhe ciana cia slums-ini pads magakena makaiguo na ni part of the society riu ukoretwo kiheana pad ku na kukana hendira covid yokire ri ngiona macukuru matiathiago tene ndathia children's home nganyitirira ciana koguo ndambirie guthie slum kuheana pad ngethia ndambite kuheana irio thiko igirika ngware ciana cikinjira atiriri unapewa wazazi food na wanaweza afford na sisi pad hatuna koguo ngiona koguo ngiambi guthia kuheana pad na nithiete slum nyingi muno thiete slum ta 18 nithiete kundu ngakora kairitu gamia ka class 7 Canada githogoro kahetwo ni mundu wa motorbike igana kagure pad akoma nako tondu gutire kindu gia bure Ngai agakoma nako gakagia nda gati pad icio citinagatei ni thite korogoco ngakora the same case koguo ri ngira Ngai andeithie ngoragwo ru ngithie macukuru maria mena slum-ini na ni thite cukuru nyingi muno ndani na mwaka umwe ri ngiuga nyambe thi cukuru so ni thite macukuru maingi muno ningi na ni ngoraga airetu na ikoro airetu airetu 500 wahe pad aikoro airetu igana ni mathia kwaga na mone mbia cia pad matiagana na nikenagira Ngai tondu ni ukoragwo usavete airetu acio no ga macenjeria muturire wao macenjeria muturire he kundu twathire mutumia mwake nyita akirira muno ndiuka ni huruma na akihoera kimuria kariki tondu ni amakirie akijia ndi na airetu 3 no amahe mundu pad 3 na nie ndirari na kindi ari goka ni tisho ngumagurira ni ndirafutirwo wira o mweri cio no 150 na ndingira afford wahonokia meri 3 150 akirira na akihora koguo ngakena ndona the impact thiini wa society na ngacenjeria mwiritu muturire ri ngera Ngai ni wega wow that's a great iyo ni motivation by itself ati ugakorwo ni urahota gucenjia muturire ndurafatara maundu maingi urafatara ku impact thini wa mundu umwe tu ukimake difference thini wa muiritu umwe kana eri you are good to go na Ngai akurathima muno ni tondu wa gukorwo uki impact society na njira yo nene na ni hari ndu wa ni challenge naku ati ogoro thini wa airitu 500 ogoro
airitu igana rimwe guthia kwagana nigetha mone padi no amahonokia waganu-ini ucio koguo ndu ucio ni wa kugathirwo Ngai na riu ri hihi ni kuri andu makubandaga kana is it a registered thing kana uteithio wa guthie kugura padi icio tondu itikiri padi nini ri urutaga ku kana no wabathirita andu ta ithue kana what happens uteithio ri niwe ni njukaga ni wega ukaira ukanyitirira uteithio heagwo ni arata o ndathi ndakaya ta riu ndoka guku kwi fans yaku ndamakaira makanyitirira ngahota kuheana padi icio koguo gutire ndikoragwo na andu manifandagi ndikoragwo na organizations ni arata aria ndakaira makanyitirira na njoke nguria atiriri ta riu mwathie cukuru ukuaga padi ta cigana ni kuri cukuru kundu gwitagwo Kabiria ka Wangware ndathire na padi cia 100,000 wow tondu cukuru yo ni ile tukiri kuma grade 5 only gina grade 8 aire tungiri imwe ndarahirwo ni kambuni na rori koguo kurategemea ni kurathie ni uthii ukore ciana cukuru imwe na ciana 300 kungi na ciana 400 500 kungi 1000 koguo ni kurategemea Slam ni koragwo na iritu ingi muno koguo kuna kuni gukora Slam ni na iritu ingi riu ni kuthiana kuringanaga ni kurathie na again padi ciuguraga ri kana ni tuge taru carton imwe ya padi ri yuma bia cigana carton imwe yuma 2,000 na 500 ni ngiambiriria ri yuma 2,500 icoke kiuma 1,000 na 750 ta imagine ri yuma 2,000 na mau 500 na ni ndonire ona motion iyo ni twaritwo bunge-ini citu nigetha mwana wa kairitu arorwo niguo thiko ici ikoragwo ici haha mwana angithie waganu nigetha one kindu ta kiu kana hihi mwana angithie age gukorwo ni arathoma ni tondu ndari na protection iyo kana ndari na padi ni ndonire undu ucio watwarwo nginya bunge-ini citu na ni ndetikia ati Ngai no arituma uhoro ucio wagirire na ukorwo ati ona padi kana sanitary towels ni iria heanagwo free of charge tariu andu aria manyandikagira haingi kuiguira message ciakwa nguoni andu aria manjiraga ukagwitu ciana cithia cukuru ukagwitu tunyitiririo ciana cina padi gicagi-ini guku gu Slam-ini he kundu nginya nderuo ciana ciura padi tha cia break ona guku githura itiko nene ciana cikahura padi thakameo makomithia makamekira padi yo tamaka oh god imagine koguo mwana ucio nginya infection ndakaga na ni mwana munini angeiguora ni akuona mundu kana mwanake haria amuhenie amwire ni ngukuhe ciringi 100 eciria ati ndegucokera padi iria ringi kana ndegucokera padi iria athiagia infection ri ni eguthie mwana ucio na ko ni uraruta wira mwega na Ngai akurathime ni wira ucio uraruta na ni ndetikia ati mwathani ni gukuhe ni ari gutuma nginya ugacire ati na wenda guthie thukuru ta 5 hamwe ni uri koragwo ukihota guthie na riu muthenya wa Sunday ni uranjirire wina ni ugathie kuheana pads muthenya wa Sunday urathie ku muthenya wa Sunday ndirathi kundu gwitagwo ka Wangware gicagi gitagwo ka Wangware itura ritagwo Muslim ku ni gicagi koragwo kuo ku ni ku ndirenda gugathi kuheana padi Slam-ini ni ta Slam ku ni ku ndirenda gugathi kuheana padi muthenya wa Sunday birthday yakwa ni Saturday wow handu ha tugane na arata akwa keki reke ngure padi thihe iritu acio ikorwo ni o keki yakwa kuri iritu acio so muthenya wa Sunday ningakorwo itura ria ka Wangware ngithie gusherekea na iritu acio ndetikia ati ingikorwo itakuigua uru mwiri tondu ndiraigua wega muno mwiri na amen ingikorwo itakuigua uru mwiri no njuke gutware tutuike kirathimo kuri andu acio no ngikanjaga ni ngukuhe kindu gia guthie kugurira iritu acio padi tondu most of us tugereire hau no gukorwo hihi ni rimwe tutiririkana kana mundu ndari na mwito ucio na koguo ni ngwenda wirorere mafans maya maitu guku gwa Ketijio official na umaririe mere uguo niguo wikaga na no wende maguteithiririe angikorwo box imwe ina padi ta cigana 48 koguo mundu ungigura box imwe tu ya padi ugukorwo uteithitie ciana 48 na mundu packet imwe githitiguo riu ri mundu angikirwo packet kiria carton ta 3 ri muge icio ni ciana 48 muhe mundu o 3 ri mugukorwo murutite wira mwega na gukorwo ati muiritu witu kana tuiritu twitu ona hindi no economy hana uguo matingithie na kukwaga na ati to matire na padi koguo ndawirorere mwiroreri witu guku andu niega na ni maritha na ni mendete andu merutaga gwituma
ugathie giving back to the society na ndiretikia ati Ngai ni egutuhotithia ona nie ngirutagira oho to ni ngwenda gu support muiretu ucio utari na padi ni ngwenda kumu support na katoni imwe kana igire nigetha ona keigue he is part of the society. Thank you. Mwirona kana fan wa channel ino ya Kate Jijo Official. Nenda kuhoya na gitio unyitirire muthenya wa Sunday ngithie kuria gwitagwo Kawangware kuhenyitirira iretu na pads omanya ta no turitu turia twitu teenagers na stigma ne koragwo ejuru muno he mwana utari na padi na periods omanya gitangari ne kiumaga mwana ngikoro utari na padi kana gitangari kiu guo ne kukate guo ne guthokia guo na ni makoragwo mena stigma njuru muno na kiundu kiu ri yakorwo ikema low self esteem. So tafadhali nyitirira tugathie muthenya wa Sunday kuria Kawangware kumahe padi kumanyitirira to padi tumaheaga tumathomithagia about personal hygiene about muturire uria muiritu agirwo ne guikara uria kuhiana tha ici ni tumathomithagia. So angikorwo we hakuhi na Kawangware no nyitanire nanie angikorwo we kunene na ni ukore kunyitanira nanie initiative yako itagwo Save a Girl no ugurire padi katoni imwe maga 2,500 no ugure packets ciganona kindu giothe kiria giothe ngiona no unyitirire nakio na no ngene muthenya wa Sunday ukorwo we successful Kate Jijo ahota ni tugakorwo nake ona tuthie YouTube live muone uria tugakorwo tugika na ni ngagoca Ngai. So Ngai amurathime mukirutira kundugamana nanie na ni njui uguo gwika ni gukorwo na impact nene muno thiini wa kairetu kamwetu kau kareciriti guthi kwagana niguo kona igana riu tondu maundu mau mekuo ti story ni njiguite na ngona na nga experience maundu mau uguo magikika. So Ngai wa muya murathime muno. Amen. Riu Nyambu Flow gwenda uheane namba ciaku cia thimu nigetha mundu ngienda gugukinyira wi guku bururi-ini wi nja wa bururi mundu ngienda gugukinyira na kugurire padi ciganona nigetha uthie uteithie utuike uteithio thiini wa muiritu ucio gwenda uheane namba ciaku cia thimu na maritwa maku nigetha mundu ngienda gugukinyira ahote gugukinyira. Namba yako ni 0719 34 6025 0719 34 6025 Florence Nyambura Kuria. Florence Nyambura wa Kuria. Mwiroreri wa Kate Jijo Official thengio muno ni tondu wa guikarania hamwe na ithuĩ na ni wakeigua muthenya wa Sunday thie unyitirire Nyambura nigetha ahote gu save kairitu kau gatangiona padi gatangihota kwigurira padi yo mami wa atangihota kugura padi yo nigetha gatigathie kwagana in the name ya ndathie gucaria mbeca cia padi ku nikuo manangagirwo ku nikuo matikagirwo advantage na ni ndetikia ati Ngai ni egututeithia na tuhote kunyitirira Nyambura na ungihota kuhura katoni imwe katoni igire katoni ithatu ona ungihota katoni 10 no witikire gutuika uteithio na nigetha kairitu kau kahote guthi na mbere na githomo giako gatari na kindu kiraka distract na undu ucio ni wa kugocirwo Ngai. Nguririkanie o ringi uhoro wa dina itu ya muri 16 kuria mwena wa Kenyatta Road tutigakorwo na dina turia tumenyerete rita riri ni tugwika undu ungi tofauti tugakorwo hari mwena wa Kenyatta Road tukikorwo tukirugane tukiruga tukirora atumia andigwa aria akuru restoration of the hurting hearts tugakorwo twi hari mwena wa Kenyatta Road turore atumia aria akuru tumarugire tumahe gia kuria tumahe kamutu kamucere na koguo gukorwo waku ni ugakorwo ki very important muthenya ucio wa mweri 16 na ndetikia ati Ngai ni agaturathima marihi ni ciringi 1,000 tu na paybill number kana tiru itu hau ni gupinwo hau thi na namba yako ya thimu ndiriracenjia na nguririkanie dress code ni purple and white tutire turacenjia guko twina dress code to no nginya tugakorwo turi athaka na ndetikia ati toria tukoretwo na dina icio ingi cigakorwo ci very successful oneno ni gakorwo successful tuthie turori andu acio turianire nao hamwe tumaririe tumahe mwihoko na ni ndetikia ati Ngai ni agaturathima. Namba yako ndiriracenjia ni 0722 278742 0722 Ngai witu akurathime na gwike wega we ukoretwo kini support na we ta subscribe tikira tu subscribe Kate Jijo Official na nigetha wona twarehe video ingi ugakorwo ukirorera na ugakorwo ugithie na mbere na kunyitania hamwe na ithuĩ. Ngatho cia mwanya tondu wa gwitikira guikarania hamwe na ithuĩ kuma hindi ria twanjirie video ino nginya riu twamirikiriria mwathani akurathime na atume ugacire na wauma kuri uthiaga gutinda onake ni akuhe andu agugu support toria mu supportete Ngai witu amwike wega na murathime
o nginya rĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom.